ndaigua ati thirikari ni ivangite Thuruki na Sabina Chege ni mavangite mikora mekuvangagira kwa haria kaunti kare twaga Brook hau no mekuvangagira maundu mao na ndakigwa ni mavangite goons nyingi muno na kwina mundu aheo ndio aretwo Ibra kana aretwo ni aheo ciringi 400 cia guka ku mobilize goons. Yes, Marero Kikusta TV ni mwe kwa mwe kuma guku mwena wa Olkarau na muthenya wa muthi kuri muthenya wa Thursday ni muthenya uria aikari a guku maragikorwo makirika haria ndefa-ini gukorwo magikia kura ya gucagura mumbunge wa kahinda gaka ngiri gituo-ini kia Mumbi Comprehensive na guku ni kimwe gia gituo kiria kiragikorwo gikirio kura na kwa kahinda gaka wikia wa kura no ragikorwo githie na mbere na gukiri na aikari aria makirikite gukorwo magikia kura koguo ndirakenda ngorwo ngiaraniria nao magikorwo magitutarĩria hihi makiona process iyo kihana atia na hihi matanya mao thutha wa process ino ya gwikia kura ikihana atia. So reke tukiaranirie nao magitutarĩria uria mundu makiana handu-ini ya Kikusta TV nigetwo DPP. Reke tuthikĩrĩrie mawoni ma aikari a Olkarau. Nigetwo Njohi guku njururite guothe na tukire ku observe uria kura iraikio guku tukirora gwa security uria hana na andura mareyumiria ni thiete polling station ta Huruma ngaingire ngigwitwo mugumo kuma na lot of intimidations tondu kwina andu mekuhianaga mbeca na arĩa mekuhianaga mbeca mena mĩcinga ona ni ngumutigira mbica ciao tondu twina cio na o hau ni ndakorwo collect another credible information from credible sources na ndaigua ati thirikari ni ivangite Thuruki na Sabina Chege ni mavangite mikora mekuvangagira kwa haria kaunti kare twaga Brook hau no mekuvangagira maundu mao na ndakigwa ni mavangite goons nyingi muno na kwina mundu aheo ndio aretwo Ibra kana aretwo ni aheo ciringi 400 cia guka ku mobilize goons. No reke tumere thirikari tondu muragitua ati inyue no mukorwo na mĩcinga na mukorwo na goons ni mukumenya goons are the people and the people are very ready to protect their votes. Acio goons murariha acio no mego protect kura cia Sami Douglas Kamau Waweru tondu turauga kindu kia mbere umuthi ni bara ya ruriri na bara ya ruriri irwagwo ni andu othe mutumia muthuri mwana iria matararwa tha ici ni ihe tondu matikioete kura no moya kura nayo acio ni bevangite na mahiga tutingikorwo ati no tugetukorwo tu intimidated in our own soil na tura intimidate ni mundu uyu wega ndari na kura ndari na ground taru ndathima ground ndirona wega Sami Douglas Kamau Waweru ni ekugana over 80% of the total votes cia guku na icio ingi igukorwo ni andu aria anini tondu gutikiagaga ngati cia kwendia ruriri gutiaga tumundu tunini twa kwendia ruriri kwina andu maguritwo nacio magurirwo matingikinya na 5%. Koguo our anticipations ni ati no nginya tukorwo tukigana over 80% of the total votes. Nitaigwa mirangi-ini na kuone kwina intimidation nyingi muno kugwitetwo GSU gugaitwo nyamu icio cia stock theft. Ndirenda gukuria atiriri Ruto mwena IEBC murarehaga na kanja na comment murarehaga stock theft unit yake guku muracia ni ng'ombe irathurana kana ni ndu irathurana guku tondu ngirwa some of the intimidation they are uncalled for. Guku mundu arathurana ni muciari ciana ciake cousin ciake arata ake na pia aria anyina na aria maito ao tiguo koguo kirora ri ni andu moine no marwe koguo re marareho nio mararehe bara iyo nio my first observation. My second observation is that serikali imechokesha watu tano nyuma hara Huruma primary andu ni mekereirwo rami marekereirwo ramira no waro ramie maramirora makamethugumira na magathi magathura Sami Douglas Kamau Waweru aria angikuria gugwitwa gwa kiongo mararora boti na magathi bado magathura Sami Douglas Kamau Waweru nyuma cukuru enge na hai gutoka Riamu mekereirwo transformer mararora transformer na bado magathi magathura Sami Douglas Kamau Waweru. The people are fed up. Tutegerehwo tutegehakwo. You can lease a Kikuyu but kin you can own one, you can't buy one. Na dire andu agoku muthina mbere kugitira kura cianyu tondu IBC ni yanyu borithi ni cianyu kura ni cianyu cukuru ni cianyu na nginya uhotani no wanyu na ndekereria hau voters turnout ihana atia voter turnout uria ndorete tha ici itu iria thiete ni nyonete over 50%. That is it he gwito Mumbi ndona hau maumirite around 390 something ara mathuranite tha ici out of a total of around 769. That makes it 50%. Tukirora kura gwito mugumo kuria nyuma kianda na kuni mathuranite no kwina delay tondu ndakora raini imwe nene ya andu aria akuru A to sijini A to J ama ni A to J andu acio A to J kuria ngani ingi muno na ni andu aria akuru ngani mena maritwa macio ugo rakora mena delay na ni marathurana kahora ngiri ni tengerete muno ugakora kwina andu 30 ngi na andu 130
koguo gakora ni mekwenda mamenyora megwika ma make sure kila mundu ni athurana riu ndirenda guthi polling station ingi ngiraga ndol kara tuthi na mbere kwiyumiria tuthi na mbere kugitira kura citu don't be intimidated muthi na mbere guikaro hau kwina cukuru na turaugire atiriri waumira waga wira wa kurutari thio cere hau ona no urime wihe mihango make sure kwina kaundu ureka migunda iria rigiceirie ri andu ni marimire umira na icembe vanga muthi murimire migunda iria ihare hakuhi nigetha o tukiroraga nigetha tuone results. Okay. Yes, na ngirikia njiri andu ni one term na ni one Kenya one nation. Mukari wa Olkalau na umuthi ni rotwa exercise right itu ya wikia kula ya ushawala mubunge wa Olkalau constituency na tuli gituo kia Mobi primary school niho exercise right itu iratwetwo ni katiba gucagura mutongoria tukwenda na nituonete mutongoria witu ria turacagura tuli over 90% uguo guku turauga ni DCP ati kiama gitu tura support tiga kiu. Wow, uguo ni wega. Na we hihi ukorirwo ugiukira thaa cigana kana wikirie kura yaku thaa cigana? Nyambire njukiria kindu ya 10 nyamba guthi kuoya akuru othe ndimarehe mambe maikie macoke micii uguo kura yakwa ndamikia ithaa ria thaa 5. Ugitiri uhana tia kura thiini? Ugitiri kura thiini mwega muno na kwina thayo muingi muno muingi wina thayo wetereire kuigwa maumirira ma githurano kiao. Na kuringana nawe ri tondu waiga uraki support DCP ri maumirira uria makuma mahana ri uguo niguo ugwitikira kana ukwira andu ati? Tutie na nganja ati hari undu ungi ngiumira kana maumira mangi mangiuma tondu guku ni DCP hati undu ungi ungihanika no tukorirwo hihi kuri undu ungi mangikwo na tutieregereire tondu nake Ngai ari mbere no gututeithia na kula citu igitirwo ona rigiro ni agututeithia gucigitira nigetha kula citu ciumire na maumira maria turenda kana maria twamuite makorwo memo. Okay. Wow. Hi. Kwega muno. Kwa maretwa njitagwo Joseph Nginyo muikari wa Mobi na tukite ni undu wa githurano kiria kirahanika muthenya wa muthi na nitucoketie ngatho ni tondu maundu mothe no marathie wega no undu uria ndirahoya aikari othe a Mobi magie na thayu nigetha tuhote guthura mutongoria uria urithikagiriria andu mutongoria uria urikaraga hakuhe na andu na akamarutira wira ta uria magiriire ni tunogete ni maundu maria tukoretwo tukiona na nikio riu tukite nigetha tuonanie itua ria ngoro citu. Ni undu ucio ni turerigirira maundu mothe ni meguthi wega tondu Ngai embere itu ni egututeithia na ni egututongoria. Thank you. Maretwa njitagwo Royce Muthoni Menyora na nyumite guku gicigo kia Mathathi A na uria guguthiaga na mbere ntukirire tene o uria gukwendekanaga no githurano kiu kiuma kia na uigiririki muno to gutiuma haro kana ngui ni twathurana wega na twarikiriria wega na twauga Ngai niwe ukuruta wira ucio ungi tondu turutire witu nake Ngai arikirie ucio ungi ku githurano gitu kiuma kiega biu na gutiuma ngui na kuma na thayu. Hihi no tutaririe mukoriro mukiambiriria thaa cigana? Twambiriirie o tene o kindu thinacara-ini tigarite kio ni tukwenda turikie wira ucio rimwe nigetha tuthie mawira-ini maitu no ni twakena tondu gutiuma na ndire ona ki na ni tucokirie ngatho. Muthenya wa ira koratukaga kuri na thigari nyingi cirakoretwo ciitwo kundu guku hihi ugitiri wa andu Olkalau ohana atia? Ugitiri wa Olkalau ni mwega tondu tutie turaigua ngui ona ki koguo na maitwo ona ni mauma na uigiririki. Hihi we tawe uratanya ringi makorwo makianirira ringi maumirira thaa cigana? Tukuga kuringana no uria ikia kura maumirire ni mabataire gucitara uria kungihoteka tene nigetha kuma thaa 5 thaa 6 tukorwo tumenyete muhotani nu. Ndumiriri yaku ringi kuri andu a Olkalau riri mugietereire tondu ni ndirona andu guku maikarite thĩ. Ndumiriri ya Olkalau tuikare tuige thayu nigetha cikirikia gutarwo citarwo na igiririki ni tondu turenda kihoto kirugame. Tore maritwa riaku? Amaritwa makwa njitagwo Sarah Nyoka Kihiko na ndi gikaro-ini giki kia Mobi primary school haha hetagwo ha Mobi Mathathi A
nä tå thuranä nä tondå twambä rä irie gå thurana kä ndå thinacara-inä andå nä mekå ihå rä te raini-inä na nä tå rä kä tie gå thurana andå aingä nä mathuranä te na rä u twetereire o maumä rä ra nä tå thuranä te biå rä u tå gä etereire å rä a gå gå gä ikara kuma hä ndä ä rä a mokä rä hihi å gitä ri wa gå kå gå hanaga atä a kuma na ngahä ho ciothe kana å gitä ri uma må ige wega å gitä ri nä mwega biå tondå hatikä rä handå tå kä iguä te ngahä ha na nä tondå tå renda må mbunge rä rä u hatirä handå hakoretwo hena ngahä ha ona thigari iria tå reheirwo nä tå rorete wega rä u hatirä handå hakoretwo hena thä na ona å mwe gũtirĩ handũ hakoretwo hena thĩna o wothe ona rä u tå ikarä te haha no hatirä ha å ndå å koretwo wä na thä na tå ikarä te haha tå gä etereire tå tiraigua kå inũka tå retereire tå tuone maumä rä ra mega hihi raini mwa mä tigate hana kũu kwĩna raini nene kana gũkũ andũ makire kũrĩkia gũthurana andå nä ta kå rä kä rä ria mararä kä rä ria no nä tå gä etereire bandå tå kå rä må ndå å gä caragä rwo no twetereire reke twarie na mũthuri ũyũ wĩ haha nake atwĩre ũrĩa hihi arona mawoni make gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Njĩtagwo Joseph Meru Kariuki kuma itũra rĩa Mathathi no tũmĩtaga Mathathi B tondũ twĩna Mathathi igĩrĩ kana ithatũ. Mathathi B na niĩ gĩthurano gĩkĩ ndona kĩ fair and clear. That means gũtirĩ ndĩona kaũndũ kena thĩna niĩ njũkire thaa 10 ndageria gwĩta andũ arĩa me itũra magaikia kura na ndĩona kwĩna gathĩna o wothe. Gũtirĩ na thĩna o wothe. Security ĩ sawa? Security nĩ sawa tondũ andũ a Mathathi gũtirĩ mũndũ wendaga ngahĩha ũguo tũkorwo twĩ thayũ. In fact ona tũngĩaga kũheo thirikari gũgĩkorwo twĩ sawa. Hihi rĩ maumĩrĩra mũra expect makorwo makiuma thaa cigana ũguo hihi kũringana na thĩna? Maumĩrĩra rĩ kũringana na ABC mauga nĩ thaa 11 ũguo tũngĩrĩkia thaa 11 rĩ tũngĩhoya ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ tũheo maumĩrĩra maitũ. Inyuĩ nĩ mwĩharĩirie na maumĩrĩra marĩa magũkorwo makiumĩra mũthenya wa ũmũthĩ? Wega angĩkorwo nĩ megũkorwo me free and fair. Kana mũtirĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩrũgama ũcio nĩ mũgũ support? Nĩ marũgamĩte ti arĩa megũkorwo makĩrũgama nĩ marũgamĩte arĩa tũgũthura nĩo tũrauga ũhoro wao. Hihi nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩenda kwĩra mũikari wa Ol Kalou? Aige thayũ ona thutha wa maumĩrĩra na thutha wa maumĩrĩra na hĩndĩ ĩno tũraikia kura andũ maige thayũ tũtikwenda ngahĩha kĩrĩa tũretha nĩ ũigĩrĩrĩku wa andũ a Kalou kĩrĩa methaga makona magoti mao mateithĩke namo no kĩo tũretha tu.